Tumpigieni makofi ya excellency anapopokea itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria harĩ gũthara mĩoyo ya arwaru na mũno rĩrĩa kũrĩ na mogwati. Thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ yamũkĩrĩte macini na indo ingĩ cia gũteithĩrĩria gũtangĩkĩra arwaru, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Malteser kuuma bũrũri-inĩ wa Germany. Tumepatiwa corona starter kits, 15 of them. Tumepata 30 valve respirators na pia humidifiers 2. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akiamũkĩra indo ici augĩte nĩ ũteithio mũnene na mũno rĩrĩa mogwati moneka, akiuga gũkorwo Machakos ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa kaingĩ nĩ mamũkagĩra arĩa magĩa na mĩtino. When it comes to emergency, Machakos County is a high burden county for a number of reasons. Several major roads cut through Machakos. For instance, we have the high traffic Northern Corridor, the road linking Mombasa and the larger East Africa passes through Machakos County. Nĩguo indo ici ituĩke cia ũguni kũrĩ kaunti ĩno, gĩkundi gĩkĩ ningĩ no gĩthomithĩtie andũ 20 marĩa atwarithia a ngari cia gũkua arwaru na ateithĩrĩria ao. I would like to thank the German Ministry of Health, who actually donated the 20 ventilators, 50 pulse oximeters and other accessories. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio rungu rwa rũhonge rwa ũkũria na ũnyitanĩri rwa thirikari ya Germany kũhĩtũkĩra mũbango wa kũgacĩrithia ũrigiti ũĩkaine ta UPESI. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.